Undu ungi ndekaga riu ni ndatumagwo makanitha-ini target nene yari youth. Riu ndathi kanitha ri ndamenya kanitha iria ina presence ya Ngai na iria itari na presence ya Ngai. Ndamenyaga kiwango how powerful that church is. Na riu ukakora ndathi kanitha ndaikagiria andu turoho twa confusion. Ukakora andu matira worship in truth and spirit. Ukakora mukiina ri ta worship uguo hakiri ciaku cie mucii. Yani we mwiri we kanitha no hakiri ciaku cie kundu kungi. Riu nona riria angiko ndura worship God in truth and in spirit, presence ya Ngai ndiharurukaga thiini wa kanitha iyo. Alafu ndahotaga nginya kumenya andu aria honoku kiama aria maretua. Nderoragira nginya hau praise and worship ngona uyu araire koma na iretu, uyu araire koma na anake, alafu niwe praise and worship. Yani ndahotaga kumenya. Riu ndi kanitha-ini bado ri tonio tu ndakoragwo ndi agents kuri andu bado ndonaga ma agents mageka maundu mao. Ta riu undu ungi ndonaga mageka ni gwikia spells thiini wa kiria ite-ini cia shirika. Mikate 5, samaki 2, hesabu ngumu kwa wanafunzi wake Bwana Yesu iliwalemea. Bwana Yesu alirahisisha akawalisha. Nguvu za muujiza zinafanya kazi, Bwana waweza. Waweza yote. Nilikuita ukaniitika, ukanikomboa. Kweli waweza. Mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV, karibu sana thiini wa muthenya wa umuthi na thiini wa testimony ya muthenya wa umuthi. Twina Faith Karuri na alina rugano ruritu muno rugukumakia ruguthitura hakuhi collapse. Riu ni wega ukorwo wiiguite kiroho miena yothe tondu ni rugano ruritu muno makiria. Ni rugano ndirenda wirute naruo na ni rugugu challenge tondu wanacemania na andu aya na wanaga kumamenya, wanakorwo wina situation urarigwo niki kirathie na mbere. Riu ni hindi ukumenya kiria giathiaga na mbere. Na koguo twina Faith Karuri rucini rwa muthenya wa umuthi. Karibu sana Faith Karuri, how are you? Fine, thank you. Good to see you. Thank you. Riu ri karibu guku gwa Baruthi wa Thayo TV. I know we mundu ugereire maundu maingi muno makiria. So talk to us. Twire witagwo atia, marito maku mothe, umite ku na wi haha niki? Wi mwega mwiroreri wa Baruthi wa Moyo TV. Baruthi wa Thayo. Oh, Baruthi wa Thayo TV. Njitagwo Faith Karuri, andi muhonoku, njendete Jesu kuhonokia. Nini first born wa nimete family ya andu ahonoku. Ndi first born, ndi a younger sister. Aciari akothe mari moyo. Karuri, Fafa na mere wa Githi mami. Ndaciarirwo kaunti ya Nyeri, Mukororo-ini, kundu gwitagwo Karundu. Ndathomeire kuu nginya class 6. Riu kuma hau tugithama tugioka Nairobi. Riu ndi primary muturire wari sawa pio nginya riria riu ndaingirire secondary school Moi Girls Kamango eko Kikuyu. Riu ri kwari na uhoi wa ngoma mwingi muno cukuru-ini iyo.
na ũrĩa ngũkũhoya mwĩroreri nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ maũndũ iguaga andũ makiuga ũkarigwo ũkaga ku understand tondũ maũndũ macio matirĩ ma kũhanĩkĩra. No ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ ndũgatuĩkage atĩ nĩwe ũgũkondemn andũ arĩa angĩ. Ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩ okorwo ũigua ũndũ wario na ndũrĩ wa kũhanĩkĩra mũtũrĩre-inĩ waku, weturie maru, ũcokerie Ngai ngatho, mwĩre thengio Ngai tondũ maũndũ ta macio matirĩ mahanĩka gwitũ, matirĩ mahanĩkĩra, na ũndeithie Ngai maũndũ ta macio matikahanĩkĩre. Na andũ arĩa maragerera maũndũ ta macio rĩ, Ngai mateithie maume kũu, maume me victorious. Rĩu ndaingĩra high school, ndĩ form 1 na form 2 maisha marĩ sawa tondũ ndarĩ Christian Union, ndarĩ mũhonoku. Kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Kwarĩ wa 2006. Ndaingĩrire 2006. Ndĩ form 1 na form 2 rĩ, ndarĩ wa Christian Union. No nĩ ndaiguaga ũhoro wa ũhoi wa ngoma cukuru-inĩ ĩyo itũ, no niĩ ndiacemanĩtie na one in person. No rĩu ndĩ form 3 rĩ, nĩ ndatuirwo CU official, ndakoragwo ngĩ-coordinate mahoya, ndarĩ wa prayer coordinator. Afu bado nĩ ndatuirwo mũnene wa group ĩngĩ yetagwo prayer warriors. Rĩu ndaingĩrire ndatuĩkire ũtongoria-inĩ wa CU rĩ, nĩ kuo rĩu ndambĩrĩirie gũcemania na andũ acio a ngoma, ahoi a ngoma. Rĩu kũrĩ ũmwe okire ũtukũ ateng'erete mũno, akĩnjĩra niĩ ndĩrenda kũragwo. Ngĩmũũria ũrenda kũragwo no? Akĩnjĩra ya manyingatithĩtie, niĩ gũtirĩ mũndũ ndonaga. Koguo rĩu ngĩmũũria nĩa, rĩu nĩho arĩrire, rĩu aheaga story akĩnjĩra we aingĩririo kwa ngoma arĩ class 2 nĩ auntie wake, na nĩ akinyĩte level nene mũno thĩinĩ wa kingdom ya ngoma, ĩtagwo Marine Kingdom. Na rĩu okĩte cukuru ĩyo ena mission ya kũingĩria arutwo angĩ na nginya gũ-sacrifice. No rĩu nĩ ũndũ ũrĩa tũrahoya rĩ, ithuĩ a CU rĩ, nĩ tũratũma aremwo nĩ kũ-fulfill mission icio ciake, nĩkĩo rĩu arahũrwo. Rĩu okĩte kũrĩ niĩ onjĩrire tondũ oka harĩ niĩ nĩ tondũ ndangĩahũrirwo tondũ wa presence ya Ngai ĩrĩa ndarĩ nayo thĩinĩ wakwa, tondũ ndarĩ mũhonoku piũ. Nĩ ndahunjagia mũno ndĩ high school, ndahunjĩirie andũ aingĩ mũno makĩhonoka. Bado harĩ na mũirĩtu ũngĩ wokire bado kĩnjĩra ena stress mũno, arenda ndĩmũteithie kuma kũu tondũ aingĩririo primary school. Aingĩririo nĩ mũrata wake, na rĩu nĩ sacrifice baba wao nĩgetha atuĩke full member wako. Rĩu arĩ na stress tondũ wa kũraga baba wao. Rĩu anjĩrire we rĩ, na hĩndĩ ĩyo anjĩrire ena nda, arĩ na nda ya kũu Marine Kingdom. Marine Kingdom nĩ thĩinĩ wa nĩ category ĩmwe ya ũhoi wa ngoma, ĩtagwo Marine tondũ ĩra involve maĩ, arabu ĩtuĩkaga atĩ nĩyo the strongest tondũ nĩ wakĩona mwĩrĩ wa mũndũ nĩ 80% maĩ, na nginya thĩ yenyewe nĩ maĩ maingĩ, nĩ 80% bado. Koguo rĩu nĩ the strongest. Arabu rĩu maũndũ maingĩ monaga makĩhanĩka gũkũ thĩ ĩno physical world makoragwo marĩ programmed kuma kwa ĩyo Marine Kingdom. The 90% of divorces thĩinĩ wa physical world cikoragwo ci programmetwo kũu tondũ ngoma ndendete marriage ona hanini. Either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, ndendete marriage. Divorces, yani case tũingĩ twa gũkũ thĩ tũkoragwo programmetwo kuma kũu. Rĩu andũ aya nĩ mendaga ndĩmahoere. Rĩu niĩ kũrĩa ndaumĩte gwitũ mũciĩ, kanitha-inĩ itũ niĩ ndiaiguĩte maũndũ ta macio. Koguo niĩ yes ndamahoyagĩra, no ndioĩ gwĩka deliverance effective. Ndihotaga yani kũmahoera ũndũ mangĩhota kuma, no nĩ ndamahoyagĩra. Arabu bado kũu cukuru-inĩ gwitũ kwarĩ na lesbianism nyingĩ mũno ciathiaga na mbere, na kũrĩ andũ mokaga makanjĩra ndĩmateithie maume. Rĩu ndĩraririkana kũrĩ mũirĩtu ũmwe okire akĩnjĩra we akoragwo lesbian tondũ ũrĩa baba wao amwĩkaga. Baba wao atanamũhe school fees no nginya akamba agakoma nake,
not baba biological, ni mami wao ahikire nake. Na riu ndendaga kwira mamu wao tondu ndendaga matigane na baba wao niwe uramahe, niwe urama provide thini wa family. Riu ari na depression. Okay, bado kuri na lesbians aigomokaga. Riu ucio no na ari na gitumita kiu agimekaga out of fun, agimekaga ku explore. No ni maundu macio ni personally dia my experience ite. Kwari ginya agimokaga mukajira de mateithie maume into masturbation. Shukuru high school ani majiraga traigwo riri ukina ino tuko niyo makoragwo magika maundu macio. Bado kuri manyuaga oro shukuru. Kogwo thini wa mashukuru ni gukoragwo na maundu maingi muno mathiaga na mbere. Riu hakinyire handu airetu a kou kwa Ngoma umwe agioka ucio ari munene agioka akihoya thaa yakwa. Ni ndamuheire thaa na ngoro theru, ni ndatuaga tu no kuhoya arahoya ngikimuhe tu ni thaa ngimuhe agithie nayo mucii twathiaga holiday. Athie nayo tugicoka tukihingura cukuru ndanjokeirie. No twahingura cukuru ndonire andu aya riu ri uria marokaga kuri ni ndimateithie ri riu ni kura marora. Riu ngiuririria niki marora, riu magirwo atiriri ni aratao ati ni maraheirwo warning kingdom ine yo yao tondu thayo majetirie yari ituike as a point of contact nigetha mahote kunginyira nie. Riu mendaga kunyingiria through na theyo. No riu tondu ni maremirwo meruo fei ni muhoi muno na aciareke ni ahoi muno kogwo mutingihotana nake. Riu makirwo matigane nani na matikatuike associated nani ona hanini. Riu merirwo ati kire mendaga kunyingiria kwa Ngoma ni tondu maugire iyo influence de nayo kwa Ngai ona ingithie kingdom ine yao gukorwo na the same influence. Ni undu wa gutindaga ngihoyera andu aya Ngoma na ndiramenya uhoro ucio fiore ni wakoraga ni ndambirie nginya kurwaraga ndi cukuru. Ndakoragwo ndi on and off out of school. Riu ni ndarikirie high school 2010 ndio ndaumire high school. Ndauma high school ri ni ndacenjirie gitigaga kuhoya, gitigaga kwenda Ngai. Ona dio niki ni ndekorire tu ndire na mudi wa gwika ati yani ta mwaki toria ndari naguo ndi high school. Riu hau niho andu acio mahotire kunyingiria o pole. Alafu ninge group ire ndanyitanire nayo ku ndauma cukuru ri matiari na influence njega. Niyo maambirie kunyonio kunyua kuriamira. December gikinya ndambirie gwikaga kunyua na kuriamira. Riu he November na December riu hau niho ndambirie kurotaga iroto fani. Muthenya mbere ndarotire ndambirie kurotaga ngingatithio ni andu muno iroto-ini manyingatithagia fio. Ngathie ngera mami kuri andu maranjingatithio tuko. We njiraga atiriri we waingatithio ri fata ndukanyitwo we ora pio ndukanyitwo. Haya, the next dream ndarotire ndamenetie nyoka ngima, ndamelirie nyoka ngima. No ndatuire tu ni no kiroto. Kiu kige riu ndarotire ndambirie kurota kuri andu turaria nao nyama utuko nyama cia jethe na kuri andu turanywa nao thakame utuko. No bado ndatuaga no iroto. Riu next ndambirie kuona ndatiga mwire uriri ngomboka ngathie na andu fulani. Okay, andu mundu no arigwo uromboka ati ugatiga mwire etagwo astral projection. Mundu no ori ati mundu atiga mwire tutuaga ni gukua kuite aca kuri no iyo etagwo astral projection uria utigaga mwire no existing maita mele soul yaku ikauma thiini waku igathie kundu kungi na mwire wikando soul na mwire wikando. Riu 2011 nirio riu ndingirire college. Ndambia ngika computer
Arafu ngĩingĩra rĩu college. Ndathire college Murang'a. Ndathomagira medical lab. Rĩu ndĩkũu ndiririkanaga nĩkĩ kĩahanĩkire ĩyo 2011 yothe ndiririkanaga. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩndagĩire boyfriend. Okay, nĩndambĩrĩirie gũtuĩka rebellious, no kũrĩ rĩhia rĩmwe nitekaga rĩa gũkoma na arũme. Nĩndoĩ sex before marriage is a sin. Koguo na twĩna boyfriend ũyũ wakwa tutiakomanagia, no romance peke yake. Rĩu 2012 ngĩrota ndĩna kana, afu mũirĩtu ũngĩ mũthaka agĩũka akĩrora kana kau gakwa na agĩthiĩ nako. Ngĩra mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ kambĩrĩrie gũkomaga na arũme. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ndĩrambĩrĩria mĩtugo ĩyo. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ basi no korwo nĩ warning Ngai arakũhe, arakũhe ndũkambĩrĩrie mĩtugo ya gũkoma na arũme tondũ nĩ ũkũgĩa kĩ? Nĩ ũkũgĩa nda. Na story ĩgĩthirĩra hau. Rĩu after 1 month ndarota kĩroto kĩu ngĩkora ndinona period ciakwa. Ndonire funny thing yahanaga brown red. Rĩu ngĩra boyfriend ũcio wakwa we thomagĩra nursing cukuru different. Rĩu ndamwĩra akĩnjĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũrathomithirio cukuru tũrerwo ĩyo nĩ first sign of pregnancy. Rĩu ngĩtheka ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu nda ĩrauma kũ? Na gũtirĩ ũndũ tũtirĩ ũndũ twekana, ndirĩ ndeka ũndũ, ndirĩ ndakomania na mũndũ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ we thima tu for fun tondũ nĩndambĩtie gũcenjia kambia gũkomaga. Rĩu akĩnjĩra we thima tu for fun. Rĩu ithe ndĩarĩ 2012. Hĩndĩ ĩyo nĩndathiĩte attachment, twathiĩte ka attachment kanini. Ndarĩ rĩu Murang'a hospital, kũu nĩkuo ndarĩ attachment. Rĩu nona rĩu yarĩ nĩngĩ access kĩrĩa ithimi na ihenya mũno. Rĩu kũu nĩkuo ndethimĩire. Ngĩona ĩ positive. Ngĩigua tarĩ kũrota ndĩrarota. Ngĩthiĩ ngĩra boyfriend ũcio wakwa. Akĩnjĩra ai atĩa? Akĩnjĩra reke tũthime. Tũgĩthima nake kiuma positive. Rĩu tũkĩrigwo, rĩu ngĩtukanĩrwo ngĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu nda ĩno yaumana nakũ? Gũtirĩ mũndũ ngomete nake, ũyũ mũndũ tũtirĩ twakoma nake, no kũ romance. Rĩu ũrĩa twa conclude tondũ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwarĩ na tũ-story atĩ anga mũndũ arathire swimming pool, atĩ tondũ kũrĩ sperms ciarĩ kũu aragĩa na nda, anga mũndũ aregiririe na tauro ĩrarĩ na sperms aragĩa nda. Rĩu twa conclude atĩrĩrĩ nanga tondũ tũkĩ romance rĩmwe nĩ ejaculate tokorwo nĩ sperms ciagĩcimire ngĩkĩgĩa nda. No nĩtwarĩ na stress mũno. Twarĩ na stress mũno nĩ kũrigwo rĩu ndĩ cukuru ndagĩa nda. Ndarĩ 19 years hĩndĩ ĩyo. Rĩu no augire we nĩakũrera mwana ũcio. As in ndaregire, augire no akorwo mwana ũcio nĩ wake. No rĩu tũkiuga atĩrĩrĩ tondũ tũtirenda stress nyingĩ nĩtũkũruta nda ĩyo. Na tondũ twakĩrĩ ithuerĩ thibitarĩ twakĩ accessire haraka ndawa icio cia gwĩka abortion. No ũndũ ũcio nĩwathumbũraga kĩongo mũno tondũ ndawa ya abortion nĩ njũru. Na ndiendaga kwĩra aciari akwa tondũ nĩ ahonoku, ndirenda kũmaconorithia. Rĩu ndekaga shingo upande. Rĩu kũrĩ mũthenya ũmwe ndĩ na stress nyingĩ mũno ndathire nyũmba-inĩ ngoroba-inĩ ndendaga kũrũga kwĩgũithia. Rĩu boyfriend yakwa akĩngora hau akĩnjĩra ndikegũithie nĩ ũndũ wa stress icio, nĩtũkũmenya ũrĩa tũgwĩka. Rĩu after hau nĩho out of desperation ona ndiamenyire ngiuga ciugo ici. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ kũrĩ andũ matũraga mathumbũraga cukuru acio a ũhoi wa ngoma. Na rĩu ngwĩka atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndirenda kũruta nda ĩno ngwĩtĩkĩra kũingĩra kũu kwao heane mwana ũyũ arafu rĩu nduĩke member wao. No menya niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ kũheana mwana kũu
ati magoka meke kiundu gisatanically ndaiume ndietuaga ati yani mameshomore tu ndietuaga ati iguthie ta process ici cia kawaida riu boyfriend yako uhoro ucio no amurituheire muno na akirira muno kinjira ndugetikire kuingira kou riu ri ni ona ngiuga uguo titire ndamanishaga na ngimwira okay ona ndigwika uguo story iyo igithirira hau wagithie kuria thiaga ni ngithie hostel kwari utuko hostel guthie hostel ri ngomete ndeiguire ndekorire ngirera ngifloat urere floatete riera-ini arafu ri kuri mahinya manjiraga kuri miario ya mundu aragia kanjira njokere miario ta kunjira ati ndaingira kou kwanyu ni ga destroy men ni ngarehe andu aingi kingdom-ini yanyu yani maundu ta macio ni ndekoraga ngiuga yani ona di understandaga niki kirathie na mbere arafu riu riria ndarikirie kuga uguo no ngicoka uriri riu uhoro ucio ni wathitulire muno riu ngihurira best yakwa ngi wathomagira cukuru ingi bado ekaga nursing ucio bado ndamenyaga ni muhonoku ndaria ndahonokoketwo toria ni twakoragwo nake high school we ndacenjetie ari bado straight na Ngai riu ucio niwe ndahurire kumwerezera kiundu kiu kiahanikire na kumwira bado ndina nda riu ngimwira uguo ahanika akinjira fei ikatiriri undu ucio ndukaukirire we thie the pastor umwire uguo kuhanikana akuhoere arafu uhoro wa ndari we ndukamake niguhurira mamu wanyu ndimwire wina nda arafu ndukamake ni kana kau oko we ndugakenda ni ngakoya ndikarere nginya riria ukaigwa ungikaigwa ni ugakenda ni sawa ni ngagucokeria riu akihurira mami akimwira ndina nda mami akihurira thimu akinjira fei ndukarute mwana ucio ni ngumurera arafu riu muthenya uyu ngiri ndathirio kanitha ini iria ndaigua ukihoyo kiroko ngithie kiria attachment kana ngithie cukuru riu ngithie ngira pastor ucio uria kurahanikire ucio pastor ndorago akarigwo riu arauga atia riu ni atia maundu ta macio mangihanika no ni ahoreire anyway ni ahoeire na agikumithia maroho macio moru na ni ngitua maundu macio mathirira hau na ngicoka riu ndimukini muno stress igithira nginya ngitikira kana kau na ndari ready muno nginya gukarera ona itaramenya kaumanire nako riu ri uhoro ucio wahanikire hostel-ini yo kurerithio riera-ini ri ndagire guoya muno nginya ngiuga ndingikara kou ringi riu ngithama hostel ngithie guikaraga nyumba ya gukombora twathire na muiritu ungi murata wakwa riu kou twari student koguo tutingia affordire muturire munene no urire twari naguo no twakomaga hamwe riu muthenya umwe ndekorire ndiri uriri ndakorire ngomete hakuhi na murango ni uri wandutire uriri akindora hakuhi na murango ndiui nona ko ndari hakuhi na uriri ri gwete hau hakuhi na uriri ri ingiugire maybe ni kwigaruraga uru niguo ndagwa no riu ri uriri na murango haria uriri ni hanene koguo ni ndiui ni wanjoire ngiuria murata ucio wakwa no niki kirathire na mbere no randwarire kou kinjira we onake ndoi kinjira ndoi riu ndokira riu niguo ndamwirire atiriri kuri ura mundu iguaga ena nda ni iguaga wina moyo thiini waku kimona ni ndiraigua ta ndi na moyo ucio thiini wakwa ringi arafu akinjuria ni uratuwa handu hasha oko nduragiturwo ni handu ni tuthie twathomaga nake twari attachment hamwe kinja ni tugithie wira tugithie riu twi wira-ini nirio ndathire kahinda ngikora bleed na ngikirwo bleeding ti njega wina nda ni sign ya ti sign njega ni ya ta miscarriage uguo riu ngihoya off attachment nigetha riu thie ngonekane ni ndagitari kuoneke gitumi kia niki ndira bleed riu ngithie makinjira no njikirwo scan nigetha mamenye thina wiha ngithie ngikwo scan na ndekwo scan ndari njega biu na niguo ndonagio kana ngero gaka kana gaku iyo heartbeat ya sawa riu makinjira no korirwo
riu makuhe bed rest toko ni dress strain muno nikio maybe dira bleed riu ngicokia resort thibitari na ngikiheo bed rest na ngiheo tutawa twiganona riu gutuko ucio ndiahotire gukoma ni tondu bleeding na guturwo ni nda cikingiha muno ngicoka thibitari ringi riu ndacoka nirio manjirire ndeo riu gutiri undu mangika no nginya ithambio tondu ni yumite piu riu nona ngigithie githambio riu ndarikia guthambio ndaiguire hinya urauma matu-ini kiongo-ini yani ndaiguire kihinya kirauma thiini wakwa riu nie ndiamenyire niki ndatuire atiriri mundu ndauma guthambio uguo niki niguo mundu aiguaga na ndiatindaniriire ngikiinuka no riu kumania na hau ndacenjirie muno kiambiria riu gutuika rebellious yani ndatuikire mundu funny muno mundu nani itahotaga kujielewa hindi yo ndageragia nginya guthoma Bible ndira understand ndathomaga sentence imwe ta maita matano gwita kunyita kindu alafu ukarora ndarora Bible uguo ni ndirona tutemwa turaruga uguo gutiri kindu ndonaga koguo ndiahotaga guthoma Bible alafu kuhoya ndathia kuhoya ngaruta mieu ndaumagia mieu continuous koguo riu ni ndiahoyaga uria nderaga Ngai no Ngai thengio na ungitire macio nimo mari mahoya makwa riu ndatransferire kuma Murang'a college ngioka college ingi e Nairobi riu riria ndokire kou ni uria ndacenjetie tutiatiganire na boyfriend uyu wakwa ndi kou ni uria ndonaga ndionaga ta ndiri nie ni muthenya umwe ngimuria we opinion yaku ungiurio uria hiana ungiuga atia tondu nie ndirona ta ndaingiririo kwa ngoma ni tondu wa maundu maria marahanikira na uria ndireka maundu itari nie ndirenda gwika akinjira ndige ku imagine maundu cio ni imagination ndisa muno riu muiretu uria ahoreire uria erire mami ndina nda ni kuri group macemanagia off Friday mahoya alafu riu akiniarika join group iyo nie ndiaregire guthie tondu deep inside me no ndendete Ngai no haria itamenyaga niki kirathie na mbere muturire-ini wakwa riu ndathie group iyo tondu tucemanagia Friday kuhoya nie ndiathiaga ati kuhoya ndathiaga tondu ndingiahotire kuhoya riu maita maingi nie no gukoma ndakomaga alafu ugakora ni mahoya muno nie ngerigwo faint gatagati riu hau niho mambirie kunishuku ndikoragwo ndisa no matiari na evidence ati ndire sa no mutiamenyaga thina niki bu muthenya umwe magibanga kuthie Isiolo mission yathiagwo na hakuhi kiumia kigima riu ucio murata wakwa no wahoeire rutha kuri mami akimwira etekire tugathie nake kuu Isiolo riu mami ona amuririe inyu murathie kuhoya na kuhunjiria andu na kumahoera riu faith aroka gwika atia ithe twakumuthumbura tuhu we akimwira atiriri okay tondu ndungimenya uria Ngai angika riu mami agitikira tugithie kuu Isiolo twakinyirie utuku tugikora kwari na service yo utuku nie ndaikarite kuu thutha ona ndiari na riu ni ona ndari thimu-ini gukihunjio riu muhunjio uria wari muthenya ucio akigia revelation ndathumburagwo muno ni nda ndakoragwo hindi ciothe na thina wa nda kiria acid gasi riu akigia na revelation akini describe how mbere ogwo altar-ini no nie ndiiguaga tondu ni ndakire thimu-ini no andu twaikaranitie nao no maugire fei niwe uretwo icio description iyo ni irakufit riu ngigiukira thiete kuri pastor hau mbere nie ndamukuhiriria nie ndonire pastor agiakara mwaki
riu kuma hau ni story heagwo ndambiririe guthie ta nyoka ngimahura ngioya hakuhi athuri atano iguru uguo riu makikihoera nginya ngituria baadaye riu pastor ucio niwe wageire revelation igi riu akinjira Faye ni uraririkana andu aria wahoyagira high school acio andu ni makuingiririe kwa ngoma riu uhoro ucio ni wathumburire kiongo muno tondu ndingĩciririe no ngorwo no ndungatĩre ngoma nie kuma mahoera ri nirio muturire wakwa riu wagithukanire kabisa ngwiciria ngoma endaga ndure ndiriri blind agent ni riri mundu uria tungatagira ngoma na ndaramenya ungimenya wi blind agent na kuroraga kiria urarota muno ukarora ukora urarota mukiria nyama na andu utuku yani urarota na maundu ta macio ta irota icio ndarotaga alafu nginya ugakorwa ni warota kundu urona muracausire accident kirota-ini ri in real life ugakora ni kurahanikire uguo niguo ngimenya ni uingiritie kwa ngoma na nduramenya tondu kwina blind agents aingi muno utuko waratungatira ngoma muthenya shughuli ciaku nginya matikugiragia uthie kanitha ni urithia kama kawaida koguo uchunguze iroto ndukaiginoage kiria urarota riu kuma hau mahoera riu nirio andu acio riu mambire kunyumirira pio makanjira Faye gutiri kundu urathie no nginya fulfill mission ciaku alafu riu mambirie nginya ngari itengerete ngagwa hau mbere ndambirie gufeintaga uguo ovyo ni mathumburire muno riu wega ni tondu macio maundu mahanikaga turi o kuu Isiolo riu ona ndatakwa pastor mari hau kuhoera makahoera gacoka sawa riu ihinda riria githirire tukiuma kuu Isiolo tugicoka mucii riu mucii ri ndieno okay tondu ahunjia acio mari kuu Isiolo no twamatiga kuu riu mucii ri ndire na muhunjia ungihoera attack andu acio mahuraga ndahuragwo makanjira gutiri kundu urathie no nginya ututungatire alafu nginya ugakora nginya ni maratuma ndigathie cukuru ngokira maguru ni maregire guthie na marega guthie kabisa koguo nona riu nginya ndaga guthie cukuru riu ri ngihora muhunjia ucio ahoire kuu ngimwira ndina attack nyingi akini advice akinjira atiriri nigetha utuike delivered ri no uthire fasting 3 days riu ri andu a group ino twathiite nayo Isiolo ri noyo twathire nao kiria prayer center fulani guku Kenya riu twathie ni gukinya gate ya prayer center oi kwari na presence nyingi muno ya Ngai koguo nindaremagwo kiria ndaiguaga ndi very uncomfortable ndaiguaga ta ndiraguruka ndaiguaga gutengera kuu presence ya Ngai prayer center ni yathumburire muno koguo ni ndathire njethete mundu at least ungihoera nigetha hote ku fit prayer center ine yo ngigeria gwetha gutire mundu watikagira kuhoera riu ri nie gikibidi ti ate nguthiete na intention ya gwika undu wothe muru kuu no riu nigetha hote ku fit thiini wa prayer center yo ngikiona no nginya njike undu nigetha hote ku fit nigetha ndige guthumbuka uguo ndirathumbuka riu uria ndekire ni ndathondekire web thiini wa prayer center web ya ku block presence ya Ngai kuingira kuikuruka thiini wa prayer center na ku block mahoya mao matikambate iguru riu riria ndathondekire web iyo andu no gukoma mambirie gukoma andu magicunga ku prayer center praise and worship gukiboa gukiambiriria gutwika boring riu nani ngeigua riu nindirahota ku fit thiini wa place iyo kabisa riu nginya ngicunga tondu riu presence ya Ngai ni yathira thiini wa prayer center kwari service yathira ri ni ndathire kwi muiretu twathire nake kwi munene wa prayer center ni ngithie ngimwira wega ni ndaingiririo kwa ngoma
na ningĩ kĩrĩa gĩandehe gũkũ niĩ ndĩrenda gũtuĩka delivered na ũrĩa ndĩrenda thaa ici nĩ mwambe mũhoere nĩgetha hote kũfit gũkũ kũndũ gũkũ. Anjĩrire nĩgetha ũrĩa ngĩndeithia no atĩ nyingĩre deliverance classes for 6 months. Rĩu ngĩrigwo mĩeri 6 rĩ, andũ aya matigũgĩkorwo manjũragĩte. Rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, andũ acio twathiĩte nao rĩ, nĩo ndamerire tu mahoere tu nĩgetha at least njigue ndĩca. Rĩu nĩo mahoire at least ngoma imwe cikiuma ngĩhota kũfit gũikara place ĩyo nginya thikũ icio 3 na thikũ icio rĩu icio ingĩ icio 3 mũtũrĩre after thikũ ĩyo ya mbere rĩu mahoera rĩ, ya kerĩ na ya gatatũ rĩ, mũtũrĩre warĩ mwega mũno. Thaa icio gũtirĩ na tax tondũ gwĩ kũndũ mahoya-inĩ. Rĩu thĩna umire rĩrĩa twaumire prayer center. Andũ acio rĩu mokaga makanisodomize makahũra kwaca mokaga makanyita kanua na maniũrũ ngerigwo no ndatuaga nĩ gũkua ndĩrakua, no Ngai nĩ mwega ndiakuire ndĩrĩ o muoyo. Rĩu nĩ ũndũ wa desperation rĩ, arabu kuona Ngai ta amenete, thaa icio niĩ ndambirie kuona Ngai amenete tondũ niĩ ndiendaga gũtungatĩra ngoma ona hanini, no nĩ nemirwo gwĩka atĩa nĩgetha nyume kũu. Rĩu niĩ ngĩra Ngai niĩ tondũ niĩ no akĩrega kũni deliver rĩ, rĩu thaa ici niĩ ngwambĩrĩria gũtungatĩra ngoma ngĩmenyaga, no rĩrĩa no ndĩ willing ngĩona ũndũ wa gũtũma ũndũ ũngĩtũma nyume kuo rĩ, niĩ nĩ ngauma. Rĩu nĩ hau nĩho ndambĩrĩria rĩu kwambĩrĩria kũ fulfill mission iria ndahetwo. Itanambĩrĩria kũ fulfill mission, twambire tũgĩthiĩ India. Twathire India mũthenya ũmwe. Rĩu India rĩ, kĩrĩa gĩathiaga na kũu rĩ, twarĩ new members aingĩ tondũ niĩ ndarĩ woika, no rĩu nĩ gũbundithio twabundithagio ũrĩa maũndũ makoragwo mahana kũu. Rĩu ũndũ ũrĩa wamakirie mũno rĩ, tondũ twarĩ gĩthaka-inĩ, andũ kũu makomanagia group sex icio orgies, mũcemanio ũcio nĩguo wahanaga, andũ marakomania aingĩ hamwe na matiramaka. No ithuĩ no kwĩrorera twĩroragĩra, ithuĩ nĩ kuonio gũbundithio twabundithagio ũrĩa maũndũ mekagwo kũu. Arabu thĩinĩ rĩu wa kĩrĩa rĩ, o kũu mũcemanio-inĩ ũcio rĩ, ithuĩ new members tũgĩspraywo, kũrĩ spray matũsprayire nayo. Magĩtũreo spray rĩ, nĩ ya gũtũmaga arũme mamũrũmĩrĩre. Mũndũrũme wothe akuona agakwenda agakũrũmĩrĩra. Rĩu mũcemanio ũcio ũgĩthira, ndathire physically, ndathire na ĩyo kwa Straw project, mwĩrĩ warĩ o mũciĩ no soul nĩyo yarĩ kũu. Rĩu ngĩgĩcoka ndũkariganĩrwo ndĩ thukuru, ndĩ college. Rĩu rĩrĩa ndagĩthire college, arimũ arĩa othe arũme marĩ kũu mambĩrĩirie kũnyenda. Ti ũndũ wa kawaida atĩ kila mũndũ mwanake wothe akuona agakwenda tondũ anyway arũme marĩ different tastes. No rĩu ĩno ũrakora atĩ kila mũndũ akuona nĩ arakwenda, ndwarĩ ũndũ wa kawaida. Rĩu ndietĩkĩrire othe, no kũrĩ mwarimũ ũmwe ndetĩkĩrire. No thikĩrĩrie mũno, marĩ maũndũ mathiaga na mbere cukuru, nĩ maũndũ mathiaga na mbere mũtũrĩre-inĩ nĩgetha ũlearn. Rĩu kĩrĩa ndahetwo mission ya kũ-destroy men. Rĩu rĩ, ndakoma na mwanake ũrĩa gũgũtuĩka nĩ akora arĩ mũtongu akahara kana aga stagnate handũ hamwe, ndagathiĩ na mbere mũtũrĩre, agũtũra gĩthiũrũrĩ-inĩ athiũrũrũkĩte handũ hamwe. Arabu rĩu rĩ, marriage, kũhikania nĩ hinya mũno, arĩtindaga akĩrũga from one relationship to another na finally ahikania rĩ, no aka divorce. Mũndũ ũcio tiga amenyane na Ngai rĩ, maũndũ macio mothe nĩmo mamũhanĩkagĩra. Rĩu niĩ ndendanire na mwarimũ ũmwe kũu cukuru. Ũcio nĩwe ndetĩkĩrire na tũgĩkoma nake. Immediately ndakomire na mwarimũ ũcio, no gũbutwo abutirwo wĩra na maisha make makĩharagana. Koguo inyuĩ arimũ
ma lecturers mutuke very careful mumenya ati ni arutwo othe me thiini wa irathi icio mari normal student kuri ange mena mahinya mangi na wako we mundu uri ukomaga na mundu othe warora ukona ni muthaka umenya no maguthukirie muturire na to arutwo tu ati me in devil worship nginya arimu kuri arimu mari in devil worship ugakora kuri arutwo kiria igota matendaga guthoma no ni marenda kuhituka igeranio wogetikira ugathie ugakoma na mwarimu na hindi yo mwarimu ucio ari kwa ngoma wakoma nake muturire waku ukaharagana tondu to tiete no agents no iretu tu kwina nginya agents kiria anake riu muturire wako ukikihiana uguo ingiokomire nawe ukahara uga stagnate handu hamwe kana na kuhikania ni thina alafu riu undu uria ngideka ndaheirwo mission ingi ndaheirwo ni kiria ni go spread lesbianism ono ni ndiari lesbian ono mani trainire gutuika lesbian riu ri ingerorire muiretu uguo ndamenyaga uri utari weka ni ndiendaga uri weka uri utari weka ngamufundithia na tiate ni aje kiondu wothe ni ndimufundithie alafu thie kuri next no ndatigaga ndamwira ngamundithia uria arume mari oru riu ndendaga atuike bisexual ati bisexual no akome na anake na no akome na iretu na ningi ugakora mundu ucio gutuika faithful muturire-ini wake ni hinya muno magiaga maroho macio ma kwenda kurugaruga riu ri ngoma ni ahete uthaka ungi utari wa kawaida ndari muthaka muno na uthaka uyu no wacenjagia tiete wari kuri hindi ngukorwo ndi muthaka muno ringi hanina nini yani ni wacenjagia riria ndirathie mission ri nirio manjikiraga uthaka ungi utari wa kawaida nigo ndina mbica icio barothi ni akumonia riu kiria kingi ndekaga ni ndatomagwo irafu-ini amenya andu amagia stress ri wagia stress kuri andu monaga kuria makurira ni kirafu ugithie kirafu menya kuri andu makoragwo matumitwo kou mena mission ingi na ndungijira ati roho wa Ngai niguo ukoragwo ugi control kirafu riu ni ndathiaga kirafu ndanyua ndambia kuina uguo ngeina ri ngaikiria andu maroho ma sexual perversion wakora andu wena uncontrolled sexual urges ugakora kuma hindi yo thiini wa kirafu kiu ndugatuika faithful he mutumia waku ndugatuika faithful he muthuri waku alafu ugakora andu ni mambia gutigana andu mambagia gutigana for no good reason aria mokaga kirafu na ndiko ure riu wonaga mundu arauma na tukoma tutatu kana kamwe kuringana na uria ndiragicikia thiini wa kirafu ndakoragwo no thaka ungi utari wa kawaida gutiri ndi gutaumagira mbara arume makirua ni undu wakwa alafu nginya kuri hindi imwe riria ndi thiini wa kiroho kiu maroho macio riria me maximum me climax ndahambaga nginya iguru wa metha ukuguo niguo dansagira kou ukona kirafu giothe ni ndoya attention ya kirafu giothe ndina video imwe barothi ni akumonia icio ingi iyo ni video riu ndainaga iyo riu ni video ria njega muno icio ingi ndire nacio no toko kuri mundu waire toko ni cikaumira muthenya umwe koguo inywe muthiaga kirafu ri mwimenyerere muno mumenye kuri agents cia ngoma cikoragwo citumitwo kuthukia miturire yanyu uria ungi ndekaga ni kiria kwira andu ethi masturbation maundu ma masturbation na kuona pornography aria mugaga acio ti mehia ri atio ni undu wa kawaida ri
ngoma ndangĩkũhe mission rĩu angĩkorwo nderagwo spread maũndũ macio rĩ koguo nĩ kuonania maũndũ macio nĩ moru origin yao nĩ hell nĩ ngoma ũthondekete mehia macio mahanaga ta matarĩ mehia ũndũ ũngĩ ndekaga rĩu nĩ ndatũmagwo makanitha-inĩ target nene yarĩ youth rĩu ndathiĩ kanitha rĩ ndamenyaga kanitha ĩrĩa ĩna presence ya Ngai na ĩrĩa ĩtarĩ na presence ya Ngai ndamenyaga kiwango how powerful that church is na rĩu ũgakora ndathiĩ kanitha ndaikagĩria andũ tũroho twa confusion ũgakora andũ matira worship in truth and spirit ũgakora mũkĩina rĩ ta worship ũguo hakiri ciaku ciĩ mũciĩ yani we mwĩrĩ wĩ kanitha no hakiri ciaku ciĩ kũndũ kũngĩ rĩu nona rĩrĩa angĩkorwo ndũra worship God in truth and in spirit presence ya Ngai ndĩharũrũkaga thĩinĩ wa kanitha ĩyo arabu ndahotaga nginya kũmenya andũ arĩa honoku kĩama arĩa maretua nderoragĩra nginya hau praise and worship ngona ũyũ araire koma na iretu araire koma na anake arabu nĩwe praise and worship yani ndahotaga kũmenya rĩu ndĩ kanitha-inĩ bado rĩ tonio tu ndakoragwo ndĩ agents kũrĩ andũ bado ndonaga ma agents magĩka maũndũ mao ta rĩu ũndũ ũngĩ ndonaga magĩka nĩ gũikia spells thĩinĩ wa itĩ-inĩ cia shirika